Kurigana na mendekithia ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, o kaunti yagĩrĩirwo gũkorwo na ũhoti wa kũrigita arwaru 300 a gũkoma, no nginyagia rĩu no kaunti 16 cirĩ na ũhoti ũcio. Nĩkĩo president orĩtie thirikari cia kaunti cianyũkie meharĩria macio nĩguo thirikari nene ĩheane mwerekera wa kana biacara nĩ igũcokerera ta mũtugo. County governments and their readiness to respond to new imported cases of infection will also equally largely determine our national readiness to reopen the country as a whole. And if the counties have met the necessary thresholds, then the nation as a whole will be ready to reopen. Riboti-inĩ yake, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya erire mũcemanio ũcio atĩ kaunti na itanda 7,000 ũkĩringithania na itanya rĩa gũkorwo na itanda 30,000 cia arwaru a COVID-19. The Council of Governors is working on developing a simplified version of home-based guidelines. Ningĩ harĩ na itanya rĩa gũkorwo na arigitani 60,000, kaunti cirĩ na arigitani 17,000. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe handũ-inĩ hake augĩte arwaru a mũrimũ ũcio no gũthima na thiĩ na mbere na kuongerereka, na agakararia mendekithia ma kũregeria mawatho mbere ya kaunti cikinyanĩirie meharĩria marĩa maheanĩtwo. We are in support of the gradual reopening of the economy with measured protocols in place. Munini wa President William Ruto nĩoririe thirikari cia kaunti kũhingia mĩtaratara ya kũrũa na COVID-19 mbere ya watho ũregerio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.